Money.
airĩtu korwo nĩ nĩkuga ngemicio ngĩrĩkũgũa nĩ kamwĩrĩ nĩnyinaga nĩni ndarĩhaga geria mũnyaka na nĩmuonete ndĩkoretwo kuo arĩa mendete geria mbeca kana mbaca na no tũragĩbanga ũndũ ũngĩ mwerũ nĩguo no nake ngai ndaheaga mũndũ kĩheo kĩmwĩta mbũmbũĩ ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndũrĩ na ũndũ ũmwĩta mbũmbũĩ ũmwe kũngĩũma ũngĩka ũngĩ kwĩna kĩheo nĩngoragwo ngĩina na angĩkorwo no wende kuona nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube ndĩtaga kairĩtu gakenia ngũkĩte nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ gĩtĩo gĩake rĩrĩa ndaingĩrire wĩini-inĩ wa mũgithi nĩnyinaga nyĩmbo ciake ona rĩrĩa ngwĩtwo handũ function-inĩ nĩnyinaga nyĩmbo ciake itarĩ ndamuona ũguo tondũ ndĩ class 4 nĩndaiguaga nyĩmbo ciake na nĩcia ndathimaga kwaca he rwĩmbo ainaga nĩ cia kũrathima by the way mũirĩtu ũyũ ngai ũrona wĩna mũnyaka atĩa angĩkorwo kwaria nawe no ngorire mũcuba kabanjikare na wendo wakwa ti mũri ĩ mũtirarũmenya rĩu nĩ rwake mũtiroĩ rũmwainenya karũheni na rũngĩ ainire inyuĩ mũtiũĩ njĩtagwo Naomi ũũ nĩ mũthuri nĩ anyumĩire Naomi we Naomi manaito uwika na rũrĩa nyendete biũ nĩ site koroga-inĩ tũine hau hanini ti therũ ndagĩtarĩ ndethondekaga onake mũndũ mũũru ndĩrahũragĩra na ningĩ mũthiũrũri nĩ athiũrũraga ĩnothe ti ya mũndũ no nĩ aũ ũrĩrai mũthuri ũyũ rũĩ rwega na acoka rĩu auga ekwenda gospel bado hit hit after hit niĩ ngũhoya kĩrathimo ndathiĩ gũkũ nguonire JCM ndiroĩ wĩna event aya nĩ arata akwa yothe nginya warũĩ nũno gũtirĩ mũndũ ũranyandĩkĩire message mũnyararĩire kũhĩnja andũ othe ahĩnju nĩo magakĩingĩra igũrũ mbere tondũ Jesu acoka nona ũrĩa kũrĩa ingĩta imagini agĩcirithia thĩ ng'ima akauga njĩra ya matu-inĩ nĩ njeke mũtu wa jipange mũndũ mũtungu nĩ akaiganĩra dadi no he mũthuri ugire atĩ wĩ mũkũrũ we ndũrĩ mũkũrũ kwanja ũrĩa ũkwenjaga tũterue sawa niĩ ngwenda atĩrĩrĩ cami ndũmahana nĩ mũhete gĩtĩo kamwana na niĩ ũhe rũtha ngũcerere rĩu erĩ Murango ti muhinge nderirwo ni mesia hingũragĩre andũ othe kinya ehĩtũkĩri nowe ndũkĩrĩ mwĩhĩtũkĩri rĩu gwacerarĩ wĩkaribu sana thank you ngai amwĩke wega mbeca kana mbaca Nini? Unaka ni atuma? Muga ni pesa kana bahasa? Bahasa. Mbona aya na bahasa kana pesa? Pesa. Pesa kana bahasa? Pesa. Okay. Ito dito wa kato wakai? Ito dito wa kato? Tatira ya tere ni kata.